ungiuga irari fair. Kamiti ya guthikireria mateta ma wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA kwambĩrĩria gũthikĩrĩria arĩa mataiganĩire na maumĩrĩra. Aibu sana, miaka 58 tangu tupate uhuru mpaka sasa bado Wakenya wako na shida ya title deeds. Raila na Kalonzo gũcoka barabara-inĩ ya kũmatha kura thutha wa ihomoka rĩa kiumia kĩmwe. Msione kwamba mimi ni bubu. Msione kwamba ati situmii mdomo, lakini naona vizuri na kazi inafanya vizuri na mikono inafanya vizuri. Shamaniana mutetiwe na wathe wa kwaria na kuigwa no cio ti undu uramugiria kumatha kura. Thirikari kuruta shiringi milioni 500 kuhanyukia waki wa thibitari ya Githunguri. Andu eri gwikio ngono magikwirwo kwenderia ikaria na Ikuru nyama ya nyamu cia githaka. Gatho cia mwanya ni kunyitanira hamwe na ithuĩ maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 nĩ ngetwo Jambi wa Njau mũtori witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria na kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ ĩhũngĩte mahũri atongoria atatũ a kaunti ya Embu arĩa kũratuĩka mahutanĩtio na gũthũkangio kwa indo cia ithurano cia wamũrani kaunti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩu ahũranĩri iturwa itiganĩte arĩa matanaiganĩra na maumĩrĩra nĩ marehete mateta mao na merirwo ati nĩ megũtũngwo na kĩhoto kĩao na njĩra ĩgwete. Macewadia wa Mũrĩithi nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gitũ kĩa mohoro na riboti ĩyo. Thutha wa mathaa matanyibeire matandatũ, kamĩtĩ ya kũrũnga mĩtugo kĩama-inĩ kĩa UDA ĩkũbungaga mabũri abũranĩri ma gĩturwa gĩa seneta kaunti-inĩ ya Embu no Manyaga, John Ng'ang'a na Margaret Kariuki igũrũ rĩa ngahĩha iria ciacũngĩrĩirie kũthũkangio kwa indo cia ithurano cia wamũrani. Kamĩtĩ ĩno ĩkiuga ĩgatuithania cira ũyũ kiumia twerekeire. We shall proceed to make our determination and our decision on that complaint based on the material that has been filed by the complainant and the material that is within the custody of the party. Mwene-inĩ wa Kenyaga augĩte nĩ ũndũ wa kĩba kuona kĩgiritanio no thũkangia ũcio, akĩũria arĩa maramũrũta kũbeana wĩra ũcio. Ndandĩka statement mbere ya lawyers atano koguo nĩ tũgweterera ũrĩa na uamuzi wao ũkuga no nĩ ndamoria ona marehe mũirĩtu ũcio gwĩtwo Cecily Mbarire nĩguo oige ũmenyi wake ũrĩa oĩ niĩ no Manyaga ndarĩ involved na gĩthurano kĩu. Statement yakwa nĩ nandĩka mũirĩtu ũcio nĩ ngũmũtwara igoti-inĩ nĩ ũndũ wa gũthũkia rĩtwa rĩakwa. Arĩa mataiganĩire na maumĩrĩra ma wamũrano nao nĩ mambĩrĩirie kũbanyũkia mateta mao. Nyoro wa Kagĩmbe ũrĩa ũrendaga tigiti ũyũ abũranĩre gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kipipiri okĩte wabici-inĩ ici nĩguo kũthathaũrĩrwo nĩkĩ gĩatũmire Wanjiku wa Mũhĩa abeo tigiti wa ĩmwe kwa ĩmwe atamenyithĩtio. Gĩtĩ kĩa mbunge gĩa Kipipiri gĩtirai na ngũrani na icio ingĩ, gũtirai bata wa kuga atĩ gĩtigwĩkirio kura, na koguo mũthĩ njũkĩte kũria kana Kipipiri mena kĩhoto gĩa gwĩthurĩra mũndũ ũrĩa mekwenda na tigiti wa UDA atuĩke mũmbunge wao. Kagĩmbe ugĩte gũkinyĩra rĩu gũtirĩ mũndũ ũrĩa ũramũtarĩria ũrĩa kwathire na mbere tarĩki 14 mũthenya wa kĩthurano kĩa wamũrani, na nĩ anyitĩrĩirie atĩ aga kuona kĩboto kĩama-inĩ gĩkĩ gũtwara mateta make kũrĩ rũbonge rwa igoti rwa gũtuithania ndũgamano ũcio teti. Niĩ na mũndũ ũrĩa tũracindanĩra gĩtĩ kĩu twamũranio matharũko matiathire, matharũko ma mbunge makĩrwo matigwo kuo na ndimo ya mbere ya kuhũrwo yahũrirwo na Wanjiku wa Mũhĩa akĩhũrĩra returning officer atĩ eherie mathandũkũ ma mbunge atigithũkanie na macio mangĩ. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga mateta otamaya ni marathiĩ na mbere. Mũbũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge Gĩcũgũ na kĩa MCA wa Mũtithi makiuga mateiganĩire na maumĩrĩra na no nginya kĩama gĩtuithanie cira ũyũ na ibenya nĩguo mũndũ amenye ikinya rĩrĩa ekuoya. Nĩ ngũtwara petition yakwa gwĩ kĩama nyaka nĩ mekũthikĩrĩria na in case marega nĩ ngũgera thĩna wa Wanjiku tuone kũrĩa tũngĩthiĩ na mbere. Mahoya makwa nĩ heo certificate kana tondo nĩ niĩ ndarĩ mũcindi kana
tucokere githurano kia Mutithi ward. Aria mekinyete wabici-inĩ cia UDA maugite mainukite marina mwiboko ati mateta mao ni mekuiguo, na wakatuambia ya kwamba kila mtu atasikizwa na watakuwa na any discrimination. Kwa hivyo kwangu kontima, mimi naamini mimi ndio nilikuwa nimeshida. Uria twacindanaga nake ni tumuwi wega muno. Riu ni yathire na mbere ngicoka ngiona ati all presiding officers na all clerks mari andu ake. Thutha wa arwereri mai iturwa itiganite kureta mateta mao thiini wa kiama kia UDA megie maumirira ma kithurano, ni mwiboko wa wate muthia-ini wa thiku kiboto ni gikuthingatio na magakorwo thiini wa kibitabitano-ini kia kithurano kinene kia mweri wa kanana. Ngiribotera Inooro TV de wabici-ini nene cia kiama kia UDA kaunti-ini ya Nairobi, Jetago Masi wadia wa Muriithi. Thutha wa mihango ya kurekereria maumirira maithurano cia wamurani wa kiama kia UDA kurekererio riu, amwe aria marahotirwo mahundukiire ndirisha ya kwirugamia na kiumbe tondu ya guthamira kiama-ini kingi ni hinge. No na kuri uguo atongoria angi maugite matigukura makienyenyo kuma kiama-ini kia UDA tondu no marathie na mbere kunyita mbaru kioneki kia munini wa President William Ruto, na koguo riu megukorwo na gibarua gia kumuhurira ndebe matura-ini. Kate Muthonini aratariria. Thutha wa Seneta Kimani wa Matangi kunegererio tigiti wa kiama kia UDA betikaini ya giturwa kia gavana wa kaunti ya Kiambu, riu mubunge wa Thika Town Patrick Wainaina wa Jango uria urangethanagira na wa Matangi ni eyumiritie guteta akiuga ithurano icio iraihuritwo ni wara na mawatho maingi matina rumirirwo. Na niturikarite tuwi na tumenyete ati kiama giki onere turithie mchujo nikirikorwo gikirora maundu maya mothe, na tugika mchujo ni ndironaga ni kiama kinama na kina waragania, no ni ndirakimakire muthenya wa ira kumenya ati kiama giki nima gitiri na waragania kihana o ciama iria ingi ciothe ikoretwo hau kabere. Kumana na uhoro uyu, riu Wainaina augite ahota kurugama ta mundu kiumbe gukinyaniria mito yake. Siasa no rata ni different, na tikuma no trauma no na andu aria makoragwo UDA bado ni aratakwa uria ndiramera ni atiriri Wajagu ni mutongoria na Wajagu ndatongoragia tondu wa kiama oguo ri Wajagu no eguthi na mbere na political career yake o haria egwikorwo enyitireire no fata ni akorwo agiserve Wanjiku. Na kuo kaunti-ini ya Meru, muhuraniri wa giturwa kia mubunge wa kaunti Edith Mwirigi uria weyeheririe kuma ithurano-ini cia wamurani muthenya umwe mbere ya itafanitio augite riu egukorwo akirugama ta mundu kiumbe niguo gukinyaniria kioneki giake gia utungatira aikari a kaunti iyo. My supporters and various teams from all the 9 constituencies, and following all these consultations, I, Edith Mwirigi, would like to announce that I will be running as an independent candidate in the race for the woman representative Meru County. Kuringana na Mwirigi, mihango ya gutabania ithurano icio ndirari na waragania, amu arugamiriri a ithurano ici a kaunti iyo ni maronekanaga ta marendagirira ahuraniri iturwa amwe. In this election process, we withdrew because we had cited 3 major concerns, and up to now, we feel they could not make the election free, fair, and credible. And even though the UDA primaries have been nullified, the circumstances that necessitated my exit, rather our exit, still exists. Na kuo kaunti-ini ya Tharaka Nithi, ahuraniri iturwa ngurani aria matanaiganira na maumirira ma ithurano ici maugite maguka hamwe na guthugunda no magukorwo makinyita mbaru niguo akahuranira giturwa kia gavana wa kaunti iyo tondu matigukorwo makinyita mbaru gavana wa ihinda riri Muthomi Njuki uria marauga niwe urathugire githurano giki ndeto iria gavana anyururitie. The next 48 hours gwatwika maumi mara maraumire makura matitwika nullified. Yes. Tuyo tukebanga na tukera antu ba Tharaka Nithi County mipango era twinayo. Nonto no mwanga twina candidate wetu wa governor. Yes. Na te ando ne betige kuona takale lazima odhurwe. Te lazima not all the wirongi, but we want justice to be seen to be done. Tulena justice ya mtu ondo wa Tharaka Nithi, tutekwenda dictatorship. Ona kuri uguo atongoria amwe aria marahotirwo maugite no maguthii na mbere kwendia kioneki gia kiama kia UDA na kuhurira William Ruto ndebe niguo agatwika president wa gatano. Ngwenderea kuruta wira kawaida
na ndirutanĩirie na njĩra nene na nĩngũcoka focus muno rĩu na campaign ya Dr. William Samoei Ruto tondũ nĩnjĩtĩkĩtie icio nĩwe wagi gũkorwo president wa gatano wa Kenya. Koguo nĩngũjoin effort iyo yao na team ya His Excellency the Deputy President. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Kate Muthoni. Ahoranĩri iturwa ngũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee maugĩte nĩ marona mũtino mbere angĩkorwo kĩama gĩkĩ gĩtigwĩtĩkĩria kũgĩa na ithurano cia wamũrani cia mũingĩ. Kĩama kĩa Jubilee kiugĩte gĩkũhũthĩra njĩra ingĩ iria ciĩtĩkĩrĩtio nĩ kĩama gwetha arĩa mekũheo tigiti wa kĩama gĩkĩ handũ ha gũtabania ithurano. Atongoria a kĩama kĩa Jubilee makoretwo magĩtarĩria matiharĩirie kũgerera gacĩra ga gũtabania ithurano cia wamũrani ta ũrĩa ciama ta UDA na ODM ciĩkĩte. No ũrĩa kĩama gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere kũheana tigiti kũrĩ arĩa kĩrona nĩ wagĩrĩru, noguo ahũranĩri arĩa maranyotera tigiti wa kĩama gĩkĩ mareyumĩria kũregana na mũrũgamo wa kĩama. Tutikwenda twambĩrĩrie haro twekirwo 2017 tutikwenda gũkarangwo tukwenda andũ a Nyeri mamwe no gũkorwo candidate wao na kĩama kĩa Jubilee. Tukenda ithuĩ thayũ tukĩhĩtũkia mũraya tuthi tukĩmunegera flag bearer ya Jubilee athiĩ na mwerekero ũrĩa Jubilee kwenda. Ũyũ nĩ mwerekera kũringana na amwe wahota gũtũma kĩama kĩrĩa ũtongoria wakio ũkoretwo ũkĩgeria gũcokereria riri wakio matũũra-inĩ gĩtiganĩrio. Tukwenda ndome icio cia Jubilee igakorwo irĩ free and fair. Tutikwenda ungumania twatronire atĩ nĩ kũrathurwo andũ na ngungo. Koguo tuhoya wakinya mũthenya ũcio wa nomination cia Jubilee reke tuweke transparent na igĩkwo tugakorwo na preferred candidate tondũ twaigua kũrĩa andũ mahetwo certificate tukwenda gũkorwo nĩ waragania. Twagĩrĩirwo nĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee support Uhuru Muigai wa Kenyatta tuikare nake tondũ nake aratwĩra ũhoro wa ma atĩ twarũmĩrĩra mũndũ ũyũ ihena ũtheri, twarũmĩrĩra baba Raila Amolo Odinga hena ũtheri. Kũrĩ na angĩ maiganĩire na itua rĩa kĩama kumana na wĩtĩkio wa ũritũ wao matũũra-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte metĩkie wona maheo tigiti wa kĩama nĩ magakĩrehera ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Because as of yesterday ndirarĩ na 57%. Sasa tunaomba tuendelee hivyo, tudhie na mbere o ũguo nigetha Jubilee ĩgĩtua kũheana certificate muthenya wa Tuesday tugakorwo atĩ nĩ ithuĩ twenyitĩire certificates. Kũrĩ na icigo imwe ahũranĩri mena ũritũ kĩama-inĩ gĩkĩ marahũranĩra gĩturwa kĩmwe, na rĩu gũgwetererwo kuona ũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩgũtigithũrana ahũranĩri ta acio. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga nĩetĩkĩrĩtie ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩno cihandanĩre ahũranĩri iturwa ngathĩ-inĩ itiganĩte bata nĩ harĩa rũgongo othe magatigĩrĩra nĩwe wathurwo. Odinga arĩtie mũcemanio-inĩ wa kũmatha kura mwena wa Trans Nzoia agĩcoka barabara-inĩ thutha wa ihũmũka rĩa kiumia kĩmwe. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Kaunti ya Trans Nzoia nĩ ĩmwe ya kaunti iria ikoragwo na ndũrĩrĩ itiganĩte, noguo ithabu rĩa ũteti wa ciama no rĩkorwo rĩrĩ na ũritũ. Kugeria kuhuthia ithabu rĩrĩ, mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga augĩte ciama cia ngwatanĩro ĩno nĩ ciĩtĩkĩrĩtio ihandanĩre ahũranĩri iturwa ngathĩ-inĩ itiganĩte bata nĩ harĩa rũgongo cimũhũrĩre ndebe. Odinga orĩtie arũmĩrĩri a ngwatanĩro ĩno matigĩrĩre atĩ ona ciama ici ciking'ethanagĩra mũhotani akauma ngwatanĩro-inĩ ĩno. Baba ako pale juu mbele bendera ya Azimio kule. Hapa Trans Nzoia
Hatutaki kukue hapa na mchanganyiko hapa. Mucemanio-inĩ ũyũ nĩguo Odinga ikĩtie ũritũ wake thutha wa George Natembeya ũrĩa ũretha gĩturwa kĩa gavana wa Trans Nzoia na tigiti wa kĩama kĩa DAP Kenya. Hapa wale ambao wamepewa bendera ya Azimio hapa sio mwingine ni bwana Natembeya. Mungu mkono. Hamwe na cionekirie Odinga endeirie aikari a kaunti ĩno nĩ waki wa thibitarĩ nene akiuga nĩonete thĩna ũrĩa makoretwo naguo rĩrĩa matũmwo kuma thibitarĩ-inĩ ingĩ. Na kila sub county itakuwa na level 5 hospital. Alafu kutakuwa ziko madaktari, ziko manurses na ziko dawa ndani ya hizo hospitali. Atongoria angĩ kuma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri maugĩte atĩ maithori ma gĩtarũ gĩkĩ magakinya mũthia wona Odinga aingĩra wabici-inĩ. Hiyo safari haijakamilika. Safari ya Omalo kijana iliyokwama haijakamilika. Leo nawauliza, mko tayari tukamilishe hiyo safari? Mko tayari? Na hakuna kubahatisha. Kama you believed in Raila 2013, you believed in Raila 2017, it is the same Raila who fought for liberation. It is the same Raila who fought for devolution. Tuliamua sisi wote na nyinyi tukifika tarehe 9 mwezi wa 8 ni Raila Amolo Odinga. Thikũ igana rĩmwe cia ũtongoria wa Odinga, aikari a Trans Nzoia no merĩirwo nĩ makona mogarũrũku makĩria harĩ gwetha kĩhonia kĩa mathĩna ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Nake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka atwarĩte kambeini cia ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaunti-inĩ ya Kajiado. Kalonzo orĩtie aikari a Kajiado metĩkĩre gũthura andũ arĩa maramatha iturwa itiganĩte na tigiti wa kĩama kĩa Wiper. Wanajamii wa Masai wameonewa Kenya hii tangu hata mkoloni akiwepo na wakati mkoloni ametoka. Mimi nataka niwahakikishie mbele ya gavana wenu Lenku kwamba mimi nitachukua jamii ya Masai katika mambo ya Azimio la Umoja One Kenya. Mimi nitakuwa msimamizi wenu wa mambo yenu yote ya Masai. Hakuna mtu ataiba ardhi ya Masai tena. Na kwa hivyo mimi nawaomba nyinyi ndugu zanguni wote tuingie Azimio la Umoja na Mheshimiwa Kalonzo, sababu Mungu atakujalia na atatujalia tupate serikali ya Azimio. Nyumba hii pia iko na sehemu zake ndani ya serikali. Tumekuwa na ma-PSS wetu, tumekuwa na waziri wetu, tumekuwa na nafasi nyingi katika hiyo meza ya council. Tunaomba pia uangalie interest ya nyumba yetu kwa sababu wewe ni rafiki wetu, wewe ni mmoja wetu. Thirikari nene nĩ ĩiyũkĩtie waki wa thibitarĩ nene ya Gĩthũngũri ĩrĩa yambĩrĩirio nĩ Gavana Ferdinand Waititu no ĩgĩtigĩrwo gatagatĩ. Thirikari ĩhete waki ũyũ kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 500 na ĩratanya ũrĩke ihinda-inĩ rĩa mĩeri 5. Mũingĩ wa Gĩthũngũri nĩ ũkeneire itanya rĩerũ rĩa mũbango wa kũrĩkio gwa thibitarĩ nene ĩrĩa yanjirio no ĩgĩtigĩrwo gatagatĩ, no rĩu thirikari nene nĩ ĩingĩrĩire tabarĩra ĩno. Groundbreaking yekirwo haha nĩ Her Excellency Margaret Kenyatta, wĩra nĩ wambĩrĩirie wega, no kuma hĩndĩ ĩrĩa wathiathia hanini wĩra ũcio nĩ ta hau ũrona ũkinyĩte nĩ warũgamire, na kuma ũrũgame ũguo rĩu nĩ mwaka wa 3 na mbia iria ciaheanĩtwo gũkũ ciake ciarĩ na gavana ũrĩa warĩ kuo tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnene wa kaunti na thibitarĩ ĩno ĩanda kaunti, mbia agĩikia mũhuko akĩrĩa thibitarĩ ĩkĩrũgama. Thirikari ndĩngĩgĩcoka hoe mũnengere mbeca rĩngĩ oke yo yenyewe ĩgakire kona nĩ bati kũrĩkia thibitarĩ ĩno. Tũnagĩte mũno nĩ gwata thibitarĩ ĩno gwako tondũ kũrĩa kũngĩ tũraigua thibitarĩ nĩ ithirĩte, ta gwitũ Kĩrĩnyaga kũrĩa nyumĩte thibitarĩ nĩ thiru ya Kĩrũgũya level 6, na rĩu thibitarĩ ĩno nĩ thibitarĩ nini mũno yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩthirĩte na andũ makambĩrĩria kũheo huduma gũkũ. Nĩkĩ tũrehera equipment ciothe iria batarania na nĩkĩ tũkorwo tũtegũthiĩ Kiambu na
na tutegũthĩnĩka. Kũringana na mũmbunge wa Gĩthũngũri Gabriel Kagowa Rĩndia, thirikari nene ĩheanĩte ciringi milioni 500 iria ikũhũthĩka kũrĩkia mwaka ũyũ na gwĩkĩrwo indo cia kũhũthĩrwo kwa ihinda rĩa mĩeri 3 yũkĩte. Nĩ aingĩra na nĩ ekwambĩrĩria wĩra na nĩ njũĩ wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka gwa kahinda ka mĩeri 2 waikara mũno mĩeri 3 na koguo wĩra ũyũ nĩ ũkũrĩka mbere ya gĩthurano kĩa mweri 9 wenana na rĩu nĩrĩo ihoya rĩa andũ othe a Gĩthũngũri. Andũ a Gĩthũngũri matiendaga siasa, andũ a Gĩthũngũri mendaga wĩra na koguo no tũkwenda gũcokeria thirikari itũ ngatho nĩ ũndũ wa gũsupport mũikari wa Gĩthũngũri na thibitarĩ ĩno na mũno makĩria kũrĩ His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Thibitarĩ ũyũ warĩka ũtanyĩtwo kũnyihia mũhatĩkano mũnene ũrĩa ũkoragwo thibitarĩ nene ya kaunti ya Kiambu na kũringana na kĩoneki kĩa gavana wa Kiambu James Inooro ũgĩtanywo kũgathĩkwo macini na mĩtambo ya kũrigita arwaru a mũrimũ wa cancer. Ndwitũ na andũ a Gĩthũngũri ithuĩ twendaga thibitarĩ ĩrĩke. Ati siasa iho nĩ thibitarĩ ĩrĩke tondũ no ũrĩa ũrĩũka ndagatharia thibitarĩ ĩno. Eno egũtũra haha miaka na miaka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kenya. Gĩkundi kĩa Hard Kenya nĩ kĩambĩrĩirie gũthomithia aikari a Murang'a mawĩra ma nyitĩrĩri a iturwa 6 rigakorwo ikĩhũranĩrwo gĩthurano-inĩ twerekeire. Mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩkĩ Ndagĩtarĩ Stanley Kamau augĩte atĩ mũbango ũyũ nĩ wa gũtigĩrĩra atĩ a Kenya nĩ makorwo na ũmenyo mũiganu wa gũthũrima arĩa othe marahoya kura. Kĩharo-inĩ gĩa Karung'e wadi ya Gĩtugĩ mwena wa Mathioya, mũingĩ ũkwĩyumĩrĩtie kwamũkĩra irio kuma kũrĩ mũrũgamĩrĩri wa gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũhũrana na ndutu wa Hard Kenya nĩwe Ndagĩtarĩ Stanley Kamau, ĩrĩ njĩra ya gũkũngũĩra mambura ma Easter. Mũthenya wa kũhe andũ a gũkũ gĩcagi gitũ kĩa Murang'a Easter, no mũthĩ bangĩte kũhe andũ 1,000 na in fact 1,000 tondũ bangĩte kũhe andũ 1,600 no ngwanjia na 1,000 haha njoke matũra mangĩ he 300 na mangĩ 3. Uheani ũyũ wa irio wĩrĩtwo nĩ njĩra ya kũnyitĩrĩra mũingĩ ũrĩa ũkoretwo gĩthĩnĩka kumana na thogora wa mũtũrĩre kwambatĩra, aingĩ makiuga matihotaga kwĩgũrĩra irio cia kũigana. Andũ arĩa maiyũrĩte kuo gũtirĩ kũndũ gũtakũnunga gĩtũngũrũ hwaĩ-inĩ na nĩgetha ciana icio irohanaga ta igĩka atĩ nĩ ũndũ wa ng'aragu. Ndagĩtarĩ angĩigua atĩ kwĩna hĩndĩ ĩroka gũkagĩa ng'aragu handũ nĩ aguthũkaga mũno agoka gũtũteithia. Ũngĩrora kĩharo gĩkĩ ũrĩa andũ mokĩte tũrĩtĩtwo nĩgetha tũke tũcerekere thigũkũ ya mũthenya wa ũmũthĩ tondũ na tũtireciragia angĩ no tuone indo cia gũtũteithĩrĩria mũthenya ta wa ũmũthĩ. Arĩa megwĩkinyĩtie no magĩire na mweke wa gũthomithio njĩra ya gũikia kura na wĩra wa atongoria ngathĩ citiganĩte arĩa mathurwo. To nginya tũmere magũikĩria ũ, to nginya tuge nĩ rĩtwa rĩao, no nĩ wega kũmathomithia atĩ rĩrĩa ũraikia kura ũmenye nĩ maica maku ũracenjia, ũmenye atĩ irio icio ũraheo ũmũthĩ okorwo ndũkenda kũheo irio next year wĩkirie mũndũ ũrĩa wagĩrĩire kura ũmũthĩ nĩgetha agakũhe fertilizer, akũhe mbembe ũhande, akũhe kĩndũ gĩa kũrĩa, akũhe ngũkũ. Mũndũ ũcio nĩwe mũtongoria tũrenda thĩinĩ wa matũra maya maitũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karung'e Mathioya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na twambe tũhũmũke oro hanini ndũgathiĩ kũraihu nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com.
Safaricom Investment Cooperative reune mashokete na Olpajeta Ridge na Nyuki ino Project Prime iri rigishiriyo ni Estate Star Mount Kenya Wildlife Estate na Sweetwater Scented Camp 8th acre ureda liona bei ya thina ya mwanya ya shiringi 200,000 tu na kwina malipo ya pole pole na base 4 na 5 itigaletie broti nini muno. Jumamothi tariki 23 mweri utori kwina mega title deed handover ya investors a phase 1 2 na 3 oho ni makarugoria phase 6 na mudurumo munene kwa bukugete hora 0729121212. Safaricom Investment Cooperative, your investment partner of choice. Pasaka vile nabijua ni siku ile ambaye Yesu Kristo alisulubishwa na wale Wayahudi. Pasaka inatuonyesha mambo mengi. Kwanza ni mambo ya ujasiri. Pili, mambo ya uadilifu. Tatu, mambo ya upendo. Na vile vile 4, mambo ya kujalia maslahi ya wengine, watu wengine. Na ndio mimi naambia Wakenya, sisi kama Wakenya tukishikana pamoja hakuna yale ambayo sisi hatuwezi kufanya au kupata tukiungana pamoja kama Wakenya. Angalieni vile Yesu aliteswa na akakubali kufa kwa kutetea ukweli na uhaki. Ndio sababu tumeleta sera ya azimio la umoja ya kuunganisha Wakenya wawe kama kitu kimoja, ili tuweze kutekeleza ndoto ya uanzilishi wa taifa letu. Bũrũri wa Kenya nĩguo ũtongoretie thĩinĩ wa Africa harĩ wendia wa matunda thĩ cia nja nĩguo export makĩria makorobia ma hash, na nĩkĩo Jayquat Enterprise rĩu nĩ marakwenderia mĩtĩ ya matunda ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũkogũre makorobia ma hash, makadamia, mababaĩ, passion, machungwa ma pixie, maembe na matunda mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ. Matunda maya nĩ mathuthurĩtio na makahĩtũkio nĩ rũhonge rwa KEPHIS, matigiagwo nĩ mĩrimũ kana gũthĩnio nĩ tũtambi. Ningĩ wagũra mĩtĩ ya matunda ũkaheo motaro nĩ agronomist kuma Jayquat. Ũhoro makĩria hũra 0724256696 kana 0735978255. Hũrana na ngũhĩta na ingĩha nĩguo ũgitĩre rũũru rwaku kumana na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩrehwo nĩ kũhama matukũ ma hau kabere. Delete nĩ ndawa ndukanie wega ya kũnina ngũha, thuya, ngina tũtambi mĩthemba ĩngĩ mĩingĩ harĩ ng'ombe, ng'ondu na mbũri. Delete ĩronekana ithimi ngũrani kuma 20 ml nginya 1 liter. Nĩ ĩroneka agrovet-inĩ ciothe Kenya. Welcome to cooking competition. You have 15 minutes to finish the challenge. Your time starts now. Wow! Mama natumia raw premium ngano. Daddy, unga yako ni gani? Ni unga tu yangu ya ngano. Daddy chapo zako zinakaa aje? Akini zake ajabu. The mom ni nyami and soft. Now you know. Kwa chapati nyororo laini na tamu, tumia unga wa Raha Premium ngano. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Introducing ViewPay Cashless. Making and receiving payments has never been this easy. Unaweza collect fare bila hassle ukitumia ViewPay Cashless till number. Pia unaweza receive payments directly kwa simu yako bila worries za reversal. So whether unalipia mboga kwa duka ama you're having your hair redone at your favorite salon or even taking a boda, ViewPay Cashless itakusort. Tembelea ViewPay Cashless agent karibu nawe to withdraw. What are you waiting for?
Usiwachwe nyuma. Dial *236# today to start using ViewPay cashless. Nikunyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno na gũkorwo na Chef Maina. Menu ya mũthenya tũkũruga chicken Maryland. Nĩtũcoka tũheane mashed potato na juice ya pineapple, orange and turmeric. He ũndũ ũngĩ kweri tiga gũcama? Hatirĩ na ũndũ ũngĩ rĩu wa ngeci. Safaricom Investment Cooperative rĩu nĩ macokete na Olpajeta Ridge na Nyuki 8th acre ũrendario na bei ya thĩ na ya mwanya ya ciringi 299 tu na kwĩna malipo ya pole pole kwa buku gĩte hũra 0729 121212. Orege nĩ twacokereria tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ithurano-inĩ ciũkĩte cia mweri wa kanana andũ ethĩ atumia na andũ arĩa mena mawathe nĩ makoretwo magĩthingatwo meyumĩrie gwetha iturwa cia ũtongoria nĩguo kũrehe ũigananu. Kaunti-inĩ ya Turkana mwanake ũmwe ũrĩ na wathe wa kwaria na kũigua nĩ ũmwe wa arĩa meyumĩrĩtie gũkinyanĩria rĩtana rĩrĩ na aretha gĩturwa kĩa MCA ya wadi wa Takwel. Kambĩini ciake nĩ cia mwanya kuona atĩ arahũthĩra rũthiomi rwa moko. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Rĩrĩ nĩ itũra rĩa Rorugam, gĩcigo mbunge kĩa Loima kaunti-inĩ ya Turkana. Tũracemania na Kevin Nakua, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 28 akĩhungura matũra matiganĩte kũria aikari makamũthura gĩturwa-inĩ kĩa MCA wa ndini ĩno ya Takwel. Kevin arauha mũingĩ na njĩra ya kwaria na rũthiomi rwa ciĩko kuona arĩ na wathe wa kwaria na kũigua na no mũhaka aumane thutha na ateithĩrĩria ake erĩ, ũmwe wa gũtaũra rũthiomi rwa ciĩko na Gĩthweri na ũngĩ wa gũtaũra Gĩthweri na Gĩturukana. Ningeomba mkuje mpige kura ya nomination. Mimi nimeona wengine wameteseka sana na kuna development inaendelea, miaka 5 imeisha, wengine wanaumia hadi sasa. Kwa hivyo moyo wangu ulisuta hadi nikahisi kuna jambo ambalo nikaweza fanya hili mradi mfanye watu wafurahi, maji iwe bure, vyakula iwe kila mwezi. Aikari ni magathĩrĩirio saba wa Kevin na wendi wake wa kũgiginyanĩra mweke wa kũmatungatĩra atekũragwo ngoro nĩ wathe wake. Nimeshangazwa sana, yani kisiwi haongei na ni bubu na anatafuta kura hapa Takwel Ward na anataka kuwa MCS na manifesto yake inashangaza sana hadi inafanya watu waone Kenya ambacho alikuwa anaongea ni ukweli na anataka kuleta maendeleo katika hii Takwel Ward. Kevin orete mũingĩ wa Takwel ũmũnyite mbaru ithurano-inĩ cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa UDA iria igatabanio kiumia gĩũkĩte kuona kaunti ya Turkana nĩ ĩmwe ya kaunti iria iratĩrĩirio wamũrani ũrĩa watabanirio mũthenya wa Aramithi. Ũtongoria wa kĩama kĩa UDA ũkiuga atĩ kwarĩ na mĩhĩnga ya gũkinyia indo iria ciabatarĩkanaga ceceni-inĩ cia gĩthurano. Katika chama lazima wakumbuke kwamba kuwasaidia wale ambao ni disabled ambao wako kwa chama. Nataka alete maendeleo kati ya hao wananchi wote, atusaidie, atujengee barabara, atufanyie kila kitu hapa hivi kwa hii katika hii ni eneo yetu. Kevin marahanyũkanĩria tigiti wa UDA na MCA ũrĩa ũikarĩire gĩturwa gĩkĩ kahinda-inĩ gaka Stephen Edukon. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana. Andũ erĩ nĩ maikĩtio ngono barabara-inĩ ya Kanu taũni-inĩ ya Naikuru magĩkũĩrwo kwenderia mũingĩ nyama ya nyamũ cia gĩthaka. Maabitha a borithi maugĩte makoretwo makĩrũmanĩrĩra na erĩ aya thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ na matanyĩtwo gũkinyio igoti-inĩ Jumatatũ ya kiumia twerekeire. Wambui wa Macharia nĩwe wĩna riboti ĩno.
Muthenya wa ira nirio maabitha ruhonge rwa thuthuria kaunti-ini ya Naikuru marahofanĩirie nduka ĩno ya kwenderia nyama iria ĩrĩ barabara-inĩ ya Kanu. Hamwe na indo iria marahithũkirie nĩ kemiko ĩno ya mũtutu iria maabitha ya marekwa nĩ ĩhũthĩkaga gũitĩrĩrio nyama-inĩ nĩguo ĩhane tarĩ hĩndĩ ya thĩnjwo kũgucĩrĩria agũri. Over 10 years hakuna license imelipwa. Hiyo business imekuwa ikioperate throughout. Maabitha ya matacũkĩte ikinya rĩrĩ thutha wa kwamũkĩra riboti ĩgiĩ nyama ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩendio ho na ĩrĩa ĩrerĩkana ti nyama ĩhĩtũkĩtio nĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ tondũ ĩkoragwo ĩrĩ nyama ya nyamũ cia gĩthaka. Watu wale ambao wananunua nyama hapa wanakuja na ndoo, wananunua zile za kwenda kutengeneza mutura, wananunua zile za kwenda samosa, kwenda kutengeneza minced meat. Ũndũ ũyũ ũtigĩte ikaria taũni ya Naikuru na Kĩmako, amwe magĩtarĩria ĩno nĩ ĩmwe ya nduka iria ciahingũrirwo mĩaka-inĩ ya tene na matirĩ na ũndũ wanatũma mamĩkũe. Ibuchari naijua na I think nimekula nyama kama hii. Kama ni yake I'm sorry. Sijui nikafanya nini tumbangu na nimeachana na nyama from leo. For 30 years na tumekuwa tukikula hapa. Na unakuta kwamba mara mingi unakuta tumbo zetu kila wakati. Tunapotoka tu kukura tu nasikia kila saa ni tumbo tu. Tumeshangaa kuona kitendo kama hiki hapa kwetu Nakuru, hatujui kitendo kama hiki. Nyama ambayo imeoza, ingine hata tujui sasa kama ni ya ng'ombe, ni ya mbuzi, ama tujui ingine hii kama hata ni ya dogi. Girifo tera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Aciari kuma mwena wa Gatanga nĩ mahũthĩirio mũrigo wa bithi rĩrĩ thukuru cierekeire kũhingũrwo kũhĩtũkĩra mbacara ya NGCDF ya mũigana wa ciringi mirioni 34. Aciari maugĩte kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ mahatĩkĩte, ũndũ marabatara ũteithio o wothe gũtigĩrĩra atĩ arutwo matikũingatwo macoka thukuru. Orere cukuru itanyĩtwo gũcokereria, aciari maugĩte kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre nĩ ũndũ ũramekĩraga guoya. Ona kũrĩ ũguo mũmbunge wa Gatanga Ndwati Ngũgĩ nĩ athukĩire arutwo kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 34 cia kũmateithia kũrĩha bithi, ũndũ ũrĩa ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ aciari. Tũrahingĩte cukuru wiki 5 tũkona tarĩ ihinda inene, na rĩu nĩ tũrarĩ na stress mũno nĩ gũkorwo kana kũrigwo ciana citũ cigũkorwo cigĩcoka cukuru atĩa. Amũtũrĩre kĩrĩa kĩho nĩ korwo nĩ gũtwara mwana thukuru tondũ ũrarĩa o ndukana no mwana ũcio ũrathomithia. Niĩ ndĩmũcokeirie ngatho tondũ nĩ atũrũgamĩrĩire thĩinĩ wa Gatanga. So rĩu aciari monete kanyamũ kanini gũteithĩrĩria ciana, ngona nĩ kĩhoto tondũ twĩna ciana njũgĩ mũno na korwo nĩ mwarora gĩthomo gitũ nĩ upgrade mũno. Akĩaria arĩ mwena wa Gatanga, mũmbunge ũyũ nĩ agathĩrĩirie thirikari nĩ ũndũ wa kũiga kĩgĩna kĩnene sekta-inĩ ya gĩthomo. Especially tũrarĩ na COVID, ũkona aciari aingĩ matinahota kũrĩha fees, magakorwo mena matatizo mũno tondũ gũtirĩ mawĩra makoretwo makĩruta, no rĩu ithuĩ na thirikari twotete kũrũgama nao. Oho nĩ orĩtie aciari metĩkĩre gũtwara arutwo cukuru-inĩ cia matũra na iria ikoretwo igĩka wega makĩria, akĩongerera atĩ gĩcigo gĩa Gatanga nĩkĩo kĩratongoretie Murang'a maumĩrĩra-inĩ ma kĩgeranio gĩa KCPE. Koguo to mwaka mũndũ athomere mangu gĩthomo no harĩa mũndũ angĩhota gũthomera na ndemere mũndũ agĩthomithia day school nĩ raithi mũno tondũ kĩrĩa mũndũ arĩhagio no ranji. Thirikari ĩkoragwo amĩte na aciari o mũciari mwaka nĩ hagwo ngiri 22. Koguo kĩrĩa mũciari arorio no ngiri 3 na ngiri 3 no citume mwana ũcio wake athiĩ athome, atuĩke wakiri, atuĩke engineer. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatanga, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Ngwatanĩro ya matereba na ene ngari cia matatũ nĩ irutĩte mũkana wa kwambatĩria tigiti wa ngari na gĩcunjĩ kĩa 20% kumana na nyongerera ya thogora wa maguta. Mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ĩno Jimal Ibrahim augĩte makinyanĩirie itua rĩrĩ kuona makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta mahinda kwa mahinda, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩkunderia baita yao. Wangari Maria wa Mũigana nĩ aratarĩria. Kwambatĩra gwa thogora wa maguta ma ngari mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kwaya gũcũngĩrĩria Akenya kũrikarikia moko mĩhuko-inĩ yao, kuona rĩu ene ngari cia ũkui wa mũingĩ maugĩte nĩ mekuongerera marĩhi ma ngari. Kwa magari yetu kidogo hii wale wanatumia petroli ni shilingi 200 per lita, na kwingine unaenda unauziwa na 250 kwa lita. Fare tunaongeza by 20%. Kama ni Nairobi mpaka Meru ama Meru tu Nairobi tunaweza weka ikuwe shilingi 1000 kuanzia kesho.
maugĩte ona makĩgeragia gũcaĩra a Kenya arĩa marakaya igũrũ wa kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre matirĩ na wĩki, kuona onao makoretwo makĩhinyĩrĩrĩka kumana na kwambatĩra gwa thogora wa maguta mahinda kwa mahinda, ona amwe ao magatiganĩria wĩra ũyũ. Ni kama hatukufanya kazi miezi 10 na bado wengine walikuwa na mikopo kwa mabank ama kwa sako na magari yao imechotwa iko kwa mayard. We try to uplift our people who are very much handicapped at the moment. Makiria na uguo, ngwatanĩro ĩno nĩ yũrĩtie thirikari ithũrime cienderio ciothe cia maguta, ikiuga kũrĩ na imwe iria irendia maguta na thogora mũkĩru. Na ukisema ununue na kibuyu, wataki ununue na kibuyu, wanakuambia waweke kwa gari, maanake sasa sisi tuna suspect pia hata ile mashini ama ile whatever imenyongwa. Sasa unajua ukinunua na kibuyu utaona iko chini. Sasa jamani, watu wa matatu na watu tunaumia. Oho nĩ mamenereirie mecũrania ma ũtongoria wa kaunti ya Nairobi makwenda kweheria matatu gatagatĩ ka mũciĩ mũnene na kuga gĩkĩ ti kĩo kĩhonia kĩa mũhatĩkano wa ngari. Kama kaunti ya Nairobi ingependa watu wa matatu watoke, watengeneze kiwanja iwe kubwa iweze kutosha sisi wote, lakini wasitengeneza kitu kidogo waanze kufanya PR hapo waseme watu wa matatu watoke town. Hivyo sio rahisi, tunaweza toka town. We are investor like any other person. So we need to be respected and to be heard. Na arĩ hĩndĩ ya kambeni nĩ maroria ateti matafanirie kambeni cia kũraya na iwanja cia matatu nĩguo matige kũrehe mũhatĩkano. This time round tuna promise wanasiasa kwa kuwa hatutatumika vibaya vile tulikuwa tunatumika wakati mwingine. Sai this time round tunaandika katiba yetu watu wa matatu, tunaweka matakwa yetu hapo, kila kitu yenye tunahitajika, whereby mahitaji yetu kama mojawapo mambo ya NTSA lazima tukue represented watu wa matatu kwa bodi ya NTSA, kwa bodi ya EPRA ya mafuta, whereby we are the first contributor wa diesel. Mafuta lazima tukue kwa bodi ya mafuta na tukue kwa bodi ya NHIF na kwa bodi ya NSSF. Marĩtie marĩ kaunti-inĩ ya Meru mũcemanio wa gũthomithia matereba njĩra cia kũiga mũthithũ na kuonjorithia. Ngĩribotera Inooro TV, Getu wa Ngari Maria wa Mũigana. Na tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ rĩa mbĩtĩka cia Karanja Gĩbico gũthiĩ na mbere taũni-inĩ ya Kĩrũgũya. Yaani bado mko kwa hizi. Acha nikushow. Wherever you're going this Easter, take View Sasa with you. Uji nice na mamix kalikali, suitable for the whole family. This week's hot games on Shabiki.com. Play your favorite teams at Shabiki.com for big winnings. Kuwa Shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Shabiki.com. Nĩgũkorwo Ngai nĩendire kĩrĩndĩ akĩruta mũrũ wake wa mũmwe. Ngai nĩaroka gũkuoya rĩngĩ. Gĩconoko-inĩ kĩu hinya wa Ngai nĩaroka kũruta wĩra. Nayo thakame ya Jesũ yarie gwĩtĩkĩrĩka gwaku mbere ya Ngai gĩtĩ-inĩ gĩa tha. Thabatũ ĩno theru ya tarĩki 17 wena mwaka ũyũ nĩtũnyitanĩre na tabarĩra ya rurumũka tũkũngũĩre Bathaka hamwe. Kũrĩ hingo ya gũthamakĩrwo nĩ Jehova Ngai kũgerera mwana wake Kristo Jesũ. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabirũ kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimo kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati atũhe kiugo kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Waderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inooro TV.
Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Oh yes, kimera giki kia Easter holiday tukiririkana gukua na kuriuka gwa Kristo. Nao Zetu Furniture ni makuririkanite. Zetu Furniture riu ni maguthite ithano thogora wa indo mwanya mwanya ta sofa set, itanda, office furniture, dining set, children's furniture, antiques na ige nyingi. Nayo masherere Juja City Mall, Agri Park Complex Thika Super Highway na Mayani Mall Ogatarogai. Wegwatira mwago yo discount itanathira. Thimo na no WhatsApp ni 0711845974. Website ni www.zetufurniture.com na Facebook Mario Kuo. Zetu Furniture, my home, my office. Eko thuthuria wa kĩrĩa ũrenda kuonjorithia kana ũndũ ũrĩa ũrenda kuonjorithia naguo nĩguo kũmenya wega njĩra itiganĩte wonjoria-inĩ na maũndũ marĩa ũngĩtũngana namo wonjoria-inĩ. Mũruna wa mani ũrĩa werutagĩra gwĩka makĩria ya ũrĩa erĩgĩrĩirwo aumagĩra ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩru, tondũ mũruna wa ma nĩ mũruna nginya ground-inĩ. KCB Bank, go ahead. Ekelea game za leo na so moja on shabiki.com and stand a chance to win a smartphone. Tunapeana simu mbili kila siku. The more bets you place of 100 shillings each, the more entries you get. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 305. Happy Easter. Kuwa Shabiki. Shabiki.com. Now, you can enjoy the convenience of travel booking with View Travel, Kenya's #1 online travel booking platform. View Travel offers easy and affordable choices for domestic stays, flights, transfers, holidays, activities, and so much more. Whether traveling as a family, chama, church group, friends, or even going for a solo trip, whether a thrill seeker, young professional, or traveling for an occasion, book and plan for trips to unique and unexplored destinations in Kenya. Here is your chance to discover different parts of Kenya like Chalbi, Chulu Hills, Kitmikai, Dragon's Teeth, Aberdares, Marafa Kitchen, and other exotic places in Kenya. This is Kenya. Dream, explore, discover. Visit www.viewtravel.com. Powered by Citizen TV. Na oregi nĩ twacokereria tũthiĩ imwe kwa imwe nginya kũrĩa iharo-inĩ citũ kũrĩa tũroragwo wega nĩ mũndũ wĩtagwo John Katawanjohi. Na mũthenya wa ũmũthĩ makĩria ma timu igana rĩmwe kuma wondi nyanya cia gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Naivasha nĩcio nyitĩte itemi mathako-inĩ ma mũbira wa magũrũ ma wakiri Njoroge Ngigĩ. Mathako maya mathakĩirwo iharo-inĩ cia cukuru ngũrani iria nĩ hamwe na Kĩnũngi, Hell's Gate na Olkaria. Andũ ethĩ makĩũrio meingĩrie mathako-inĩ ta maya nĩguo mehere barabara-inĩ ya magerio ma kũrika waganu-inĩ. Timu cia Kĩmande na Kĩaga nĩ imwe cia iria ciĩgateire tigiti wa gũthiĩ na mbere na mbĩtĩka cia mũbira wa magũrũ iria irũgamĩrĩirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico. Mwandĩki witũ wa mohoro Boni Thuku nĩ aratarĩria. Timu ya Kĩorugarĩ ĩkĩrĩire heho timu ya Mũtũngara na yauma na ũhotani wa mbao ĩmwe gwa kĩbũgũ kĩharo-inĩ kĩa Hitidoba mwena wa Kutuzi mbĩtĩka-inĩ cia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico.
na kĩharo-inĩ gĩa kĩrũgũ ya timu ya Kĩmande cemania na timu ya Gatwe na yahota kũrũmĩrĩra mĩkwanjo ya penalty. Hira nĩ mũtugi wa timu ya Kĩmande augĩte atĩ mũthako ũndũme mũhũthũ na nĩ merutĩire na njĩra nene nĩguo kũiyũkia ũhotani. Mũbira ũtiuma simple ũrĩa tũgwĩcirĩtie tondũ timu tũgwĩcirĩtie nĩ tũkũmĩ beat first half no twakora tũra tũgwĩkĩte tũgwĩcirĩtie no nĩ twathi penalty no twacinda. Mũruna Maxwell Mũrĩmi agathĩrĩirie mbĩtĩka ici akiuga atĩ nĩ citeithĩtie mbeũ njĩthĩ na andũ ethĩ kũnora taranda ciao mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ. Na nĩ twathi next round na nĩ knockout ya Mr. Kebisho na twamwe nĩ thank you ana twende county gatu support ithuta ba youth na mĩthako ĩngĩ ona gũkũ magoka batũbe chances tukathikũnja kuona talent citu. Wilson mũrĩithi wa timu ya Gatwe augĩte atĩ ayuthi aingĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ mena taranda na ciagĩrĩire gũkorwo cikĩrũmĩrĩrwo nĩguo cikorwo ciĩna ũteithio mũnene. Game no njugire yuma njega ĩtiuma njũru ona korwo nĩ twakĩthiĩ penalty waruci game yuma ofiti koguo no njĩrie timu yakwa rĩ nĩ tũmĩra knockout next rĩu nĩ gweterera yoria ya gĩtarĩ na twa note mistakes itu tugucoka ground tufanye tisi to wait for the next leg. Game icio ndo wa mbere ri iratuteithia na gwĩkipu busy tutabijana tukaga kũthiĩ kũndũ kũrĩa kũthiao nĩ ayange kana arĩa mate mũbira-inĩ rĩu kũndũ maũndũ mangĩ mareka mate mega ona kwa tithwe tugikaga koguo ni wande ngiuga ri game icio iratukipu busy na iratũma nginya mũndũ abatona vijana marumire cukuru nĩ iratũma nginya moneka nĩ gũkorwo na scouts nĩ gũtũma moneka na mũndũ ũcio no scout ro bau na tuge mũndũ ũcio yathi kĩndũ ta Gor Mahia kana timu ĩyo koguo no njuga nĩ iratũteithia. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Bao ithatũ cia Cristiano Ronaldo nĩ citeithĩrĩirie timu ya Manchester United kũhũra Norwich City bao 3-2. Na hau niho tũgũtirihĩra mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na nĩ tugaga atĩrĩrĩ rĩrĩa ciana citũ ciakinyũkia makinya mega mũtũrĩre-inĩ nĩ wega hĩndĩ ciothe kũmeraga nĩ mareka wega na nĩ wega hĩndĩ ciothe kũmanyitaga na guoko na ukamaheaga mwĩhoko koguo nĩ ũndũ ũcio he kairĩtu gegwĩtwo Assumpta Jabi Dube gakuma kũrĩa mwena wa Kamiti Kona kairĩtu kau ndĩramenyithio nĩ gakamũkĩra confirmation yako mũthenya wa rũciũ thĩinĩ wa kanitha wa Holy Family Mũgumo. Assumpta Jabi thiĩ na mbere na ũkinyũkia makinya mau mega na Ngai wa muoyo arokũnyitagĩrĩra na agagũtirĩrĩra. Oho harĩ andũ megwĩtwo Cecilia Gathigia na Ken Dube ndemwire nĩ mũrutĩte wĩra mwega mũno wa kũnyitĩrĩra Assumpta Jabi Ngai wa muoyo amũrathime. Hatikĩrĩ ũndũ ũngĩ no tuko mwega na mũgĩe na weekend njega na Ngai wa muoyo amũgitĩre na amũmenyerere. Niĩ ngetwo Jabi wa Njaũ mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui. Kĩrĩa gĩatũmaga mwanake ũyũ aheo kĩrugo gĩtũmi kĩnene kĩarĩ wa mbere magĩe na hinya. Gĩtũmi kĩa therũkia gũkũ ĩno hanini rĩ tũngĩmendi price tabĩta kũmĩingĩria mwaki thĩinĩ rĩ ndĩkũhĩa thĩinĩ biũ. And the life ground is one and our troubles and trials. To protect your family from germs, use the power of Dettol's 1 cup full in your bathing water for your laundry, for surface cleaning, first aid, and to protect your family from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Nimukomenyithio gĩkuũ gĩa Stephen Mũhu ararĩ mũikari wa Kitengela Kajiado County nĩ mũriũ wa atĩrĩ Gacuĩrĩ Mũraya na Maso wa Irimũ nĩ mũthuri wa Susan Wanjirũ Mũhu nĩ ithe wa Joseph Mũrĩithi Mũhu nĩ mũthoniwe wa Kenyonyori na Jerry Nyagũthiĩ nĩ guka wa aingĩ ithe mũnyinyi wa Peter wa Maĩ kana Gathomi wa Kĩamabara aciaranĩirwo na mũtigairĩ wa Ngarĩ
Wajiro Maina wa Karaduma Karoiro Mwagi na Motere wa Mai Kurasamanio gwake musie Kitengela Trade Center Kitengela na Karatina Mwiro Karuto Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati Dhikaroro Mwenye wa Gatatu Mwari Mirogori Mwari wa Kana Zaire Roshine Madhikoma Romerere kwa musie Nyere Madra Division Konyo Kiama Fara Village Hakuna isi K Church Kiama Fara Dhaidana Roshine Uteidhiano utumwa kule 011-055-5161 ya Duncan Wawerogishoke Hurukadhayo Steven Muhugashwiri. Nimukomenyithio giko kia Benedict Wajiko Moigo ni mwana wa Motere James Moigo na Kristen Jerry ni mole wa nyina na Motere Charles Karaja Motere Gertrude Jerry Francis Ngethe Margaret wa Maitha na Monica Wajiro ni nyina wa Samson Jega na Lois Waithira ni shosho wa Cynthia Wajiko Sadra Wajiro Charlene Jerry na Alvin Moigo ni tata wa Gitao Father Michael Karaja Gitao wa Nyoike Motigaire Mukima Mwagi Jerry Moigo Gitao Ngethe Jerry na Muthoni Adwanyu banara tamara shamani ya kwa musi kabura kohoya na kufaga mathiko Mwiro Karuto St. Teresa Hospital Mortuary Kikuyu muthenya wa gatatu mweri 20 wa kana Thaire rucini thutha mahoya na mathiko maramirire kwa musi gikabura thiaga thayo Benedict Wajiko Moigo. Nimukomenyithio giko gia Paul Mugabi Mugeda ni murio wa atire Joram Mugeda na Grace Jobe ni muthuri wa Lilian Jerry Mugeda ni ithe wa Irene Wajiko Mugabi Frederick Mugeda Masi Jobe na Jaden Jojo ashiranirwo na mutigere Josephat Jaka David Kingori James Maina Jen Wajiro Ruth Nyadia Stephen Muiro na David Shege adu marashamani gwake musi High Point Juja Smallville High Point na kwa musigatito kia buthia o muthenya kwabiria thaa 10 hwaini ginya thaa 2 cia utuku kufaga mathiko Mwiro Karuto Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kafati kana muthenya wa kere mweri 19 mweri wa kana thaa 1 rucini mahoya na mathiko maramirira kwa musie Gatito Village kia buthia Kiriaini Murang'a County Kamathayo Paul Mugabi Mugeda. Nimukomenyithio giko kia Felix Ng'ang'a Thuku ni mwana wa atire Daniel Thuku Kongo na Monica wa Dano Thuku aseranirwo na Wajiro Motere Kongo Gogi wa Ngari Jerry Mwihaki Jugona Lucy Gite Wajiko Flora na Karo ni muthuri wa mutire mire wa ithigia Ng'ang'a ni ithe wa Pirito Wajiko Ng'ang'a ni muthoniwe wa mutire Daniel Kimani wa Rukonyo na mire wa Ngoi Kimani Kirura Komothai ni mama we wa Dan Thuku Joyce Karaja Beth wa Boy Kiforo na Gege ni guka wa aige korasamani gwake musie igegania mangu Gatodo North thaa 10 cia hwaini Mwiro Karuto Keyu Referral Hospital muthenya wa kere mweri 19 mweri wa kana thaa 2 rucini mahoya na mathiko maromerera gwake musie igegania mangu Gatodo North huruka thayo Felix Ng'ang'a Thuku. Nimukomenyithio giko kia Anastasia Jerry Jeroge kana wa Susana ni mwana wa atire Joseph Gitau Karaja na Lecho wa irimu Gitau ni mutumia wa Joseph Jeroge Gathiro wa former assistant chief wa Mwagi nyina wa Susana Professor Nyangito Jane na Bogua Lucy na Balaza Martin na Mire Timothy wa Dubai na Selina Simon wa UK na Mire muthoniwe wa Nyangitos Barazas na Maricelas Maseraniro na mutigaire Kogi wa Konyo Warikia Kemwe Wajiko Gakoi na Gashie shushu wa Diana Anastasia Grace Anfrida Lilian Mjoro Nagi
maito wa Brayo na Jemima. Mwiruka rutoke yuri faro muthenya wa kere mweri 19 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha wa St Mary Immaculate Catholic wa Mwangi thaa 3 cia mũthenya. Thutha ahurũke mũciĩ gwake Karabara wa Mwangi. Hurũka thayũ Anastasia Jerry Njoroge. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Frederick Muthe wa Shira kĩrĩa kĩonekanĩra mũthenya wa kiumia mweri 10 mweri wa kana. Nĩ mwana wa atĩrĩ George wa Shira na Rose Nyabra. Nĩ mũthuri wa Victoria Muthoni. Nĩ ithe wa Caroline Wanja, Rose Nyabra, Florence Wanjiro na George wa Shira. Nĩ mũrũ wa nyina na mũtigairĩ Kĩrongosho wa Shira, Florence Wanjiro, Ephantus wa ithaka wa Boston MA na Margaret Mobi. Ararĩ mama cousin na guka wa aingĩ. Mwiruka ruto mũkũrũ-inĩ district mochare mũthenya wa kere mweri 19 mweri wa kana thaa 3 rũcinĩ. Thutha mahoya na mathiko marũmĩrĩraga Ikundo Village mũkũrũ-inĩ. Moko-inĩ ma Mwathani rohurũka ũhoro na ciongoro-inĩ citũ ũgũtũra tene ona tene. Koma thayũ Frederick Muthe wa Shira. Nimukomenyithio gĩkuũ gĩa Kelvin Kĩgotho Kagema ũrĩa warutaga wĩra Safaricom PLC. Nĩ mũthuri wa Winnie Njoki Kĩgotho. Nĩ ithe wa Christian Kagema, Talia wa Jiko na Jasi Gĩcũkĩ. Nĩ mũriũ wa Eric Kagema Kĩgotho na Anno wa Jiko Kagema. Maceranirwo na Caroline na Gerard Thĩnji, Gathoni na Mwangi Bogua na Michael Kinyanjui. Mũrũmũthoni wa Mũtĩrĩ Presbyter Dr. Clement na Pastor Dr. Lucy Kabo. Nĩ ũgũtũra ũririkanagwo nĩ athoni, nephews, nieces arĩa ũrarutaga wĩra nao na arata. Kũracemanio kwa teachers hakuhĩ na St. Francis of Assisi. Akarutwo umash na Ikuru Jumanne mweri 19 mweri wa kana thaa 3 ya rũcinĩ. Mahoya magakorwo Our Lady of Fatima Primary School, Bahati Mairi 10. Ahurũkio mũgũnda-inĩ wao Bahati Satellite hakuhĩ na Primary School. Koma thayũ Kevin Kĩgotho Kagema. Family ya Paul Karoli Mũkuria nĩ maramenyithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekanire mweri 10 mweri wa kana. Nĩ mũthuri wa Julia Wairure. Nĩ ithe wa Hana wa Ngũi, David Mũkuria, Margaret Jerry, Mĩrũ wa Mbũi na Daniel Maina. Mũrũ wa mũtigairĩ David Mũkuria Ng'ang'a na mwendonĩrĩ Hana wa Ngũi Mũkuria. Mũrũmũthoni wa mũtigairĩ John Maina na mwendonĩrĩ Margaret Jerry. Aciaranĩirwo na mwendonĩrĩ wa Mbũi Ng'ang'a, Kinyanjui, Ngũgĩ, Kamau, mwendonĩrĩ Nyambura na Wanjiko. Guka wa John Mark, Ephraim, Precious, Liam, Dylan, Ethan Adams, Milea na Gianna. Nyũmba na arata maracemania kwa mũciĩ Kabiria wa ithaka location Dagoreti. Mwĩrĩ ũkarutwo Mbagathi Hospital mũthenya wa ĩrĩ mweri 19 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko rĩrũmĩrĩre gwake mũciĩ Kabiria thaa 4 rũcinĩ. Paul Karoli Mũkuria, koma thayũ. Nimukomenyithio gĩkuũ kĩa Joseph Gathingi wa Mbogo nĩ wa Kangaita Mũthinga Market Agũthingaki Nyeri County. Mũriũ atĩrĩ John wa Mbogo Gathingi na Phyllis Mũthoni wa Mbogo. Aciaranĩirwo na Rose Werũ wa Karati na Beauty Center na Rowetex Nairobi. David Gĩtahi wa Wakiana J, Anduta Eunice wa Shera, Mĩrũ wa Ngeci, Mũtigairĩ James Kĩroma, Anthony Werũ wa Mega Energy, Simon Maigua na Stephen Kavushi. Mamawe Mũihua Guka wa aingĩ. Family na arata maracemania kwa mũciĩ Kangaita Mũthia Ng'ang'a wa Mamraka Hill Chapel na mũtigairĩ Catherine Wanjiro. Nyacĩrawe wa Jacinta Kĩarie, John Kariuki na Reverend Margaret Mohia magacemania Mamraka Hill Chapel kũng'ethera Two Rivers mũthenya wa Jumanne mweri 19 mweri wa kana
thaa 11. Memorial service rumerera muthenya wa gatatu mweri 20 mweri wa kana. Mamlaka rumerera muthenya wa gatatu mweri 20 mweri wa kana. Mamlaka Hill kwambĩrĩria thaa 5. Mirukarutwo Kenyatta University Referral Hospital bypass muthenya wa juma mweri 22 mweri wa kana. Igongona rĩa mathiko rĩgakorwo Mamlaka Hill Chapel. Thutha ũcio mathiko marũmĩrĩra mũgũnda-inĩ kwao mũciĩ Kagongo hakuhĩ na Gaciĩ. Grace Mobing'ang'a ũkome thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Lois Muthoni Faru no wa Kĩhara Village Gathaithi Sub-Location Gacuku Location Mathira Nyeri County. Mutumia wa Mutĩre Faru wa Gĩcia mwarĩ wa Atĩrĩ Kĩmarũ Bo na Mũringo Kĩmarũ nyina wa Mwendonire Jerry Kahinga Joseph Kĩmarũ wa Mũyũnji Jane wa Mbui Lucy Bere na Esther Wanjirũ aciaranĩirwo na atigaire Bere Mwangi Gatongo wa Njohi Mũriũki na Gathigia Nyacirawe wa Kahinga Gathoni G na mũtigaire Ishmael tata wa Wambo na angĩ aingĩ cũcũ maitũ wa aingĩ famĩlĩ na arata maracemania kwa mũciĩ Kahara thaa 10 cia hwaĩ-inĩ mahoya na kũbanga mathiko. Mwĩrĩ ũkarutwo PCA Tomotomo Hospital Mortuary waĩrĩ mweri 19 mweri wa kana thaa 3 ya rũcinĩ. Igongona rĩa mathiko kwa mũciĩ Kahara thaa 5 mũthenya. Kwa mathayũ Lois Muthoni Faru. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Irene Mobi Maina thutha wa ndwari nini. Mũtumia wa Sama wa Maina Ndirango nyina wa Ayub Ndirango Mwendonire Ruth Muthoni Jackson Mohoro David Mwangi Njuriga wa Mbui na Damaris wa Mbui mwarĩ wa mũtigaire Jackson Mohoro wa Ciuri na Njuria wa Mbui Mohoro wa Nyakabete aciaranĩirwo na Eliud wa Ciuri John Kamau Anne Wangui Mũtĩre Sifira Muthoni David Macharia mĩrĩ wa Jogo na Lecho Jamio mwarĩ wa ithe na mũtigaire Rebecca Jerry Mũtĩre Paul wa Ciuri Mũtĩre Priska wa Irimo Paris wa Irimo Beatrice wa Jogo Phyllis Jerry na Stephen Karoli. Mwĩrĩ ũkarutwo PNN Funeral Home wa ĩrĩ mweri 19 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ. Mahoya na mathiko marũmĩrĩra mũciĩ Kahurũko kĩa Mbogo na Ikuru thaa 5 rũcinĩ. Irene Mobi Maina ũkome thayũ. Nimukumenyithio gĩkuũ gĩa Senior Elder Peter Muigai Nyanjui mũthuri wa Rebecca Gakenia Muigai nĩ ithe wa Nyanjui wa USA mwaũra wa Harvey Roofing Njoroge wa Belt Kago bro wa Harvey Roofing mũtigaire Kariuki Ngugi wa Kenya Gas Point Kijabe Wainaina wa USA Mwangi wa Prime International mũrĩu wa Signet Group of Companies na Waithira wa UK maciaranĩirwo na Njoroge Wainaina Kariuki mũrĩu Mũrugi wa Mbui Jerry na Ngoiri nĩ thio mwena Muigai wa Werũ na Muthoni kũracomanio gwake mũciĩ Maingĩ Kijabe kũhoya na kũbanga mathiko. Mirukarutwo AIC Kijabe Hospital Mortuary muthenya wa kerĩ mweri 19 mweri wa kana thaa 2 rũcinĩ. Igongona rĩgakorwo kanitha-inĩ wa AIC Grace Community Maingĩ Kijabe na mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ ka AIC Kijabe Mission Cemetery. Ũkome thayũ Peter Muigai Nyanjui. Nimukumenyithio gĩkuũ kĩa Monica Gathoni Maina mwarĩ wa Atĩrĩ Kĩmita wa Moya na Mũkami Kĩmita mũtumia wa mũtigaire Joseph Maina Kamau nyina wa Davlet Kamau mũtigaire Peter Kĩmani mĩrĩ Mũgo Charity Ndirango na Bernard wa Jama nyacirawe wa Jennifer Margaret Mũgo Ndirango na Julia aciaranĩirwo na mũtigaire wa Mbui na Nyambura mwarĩ wa ithe na atigaire Ndaru Moya na Kuria atiga tũcũcũ na tũcũkũrũ tũingĩ kũracomanio Kĩboko Estate Thika thaa 11 ya hwaĩ-inĩ na Holy Family Maina Basilica St. Callisto Hall mweri 19 mweri wa kana na mweri 20 mweri wa kana thinacara cia hwaĩ-inĩ. Mwĩrĩ ũkarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati gatano mweri 22 mweri wa kana thaa 1 rũcinĩ. Mahoya magakorwo ACK St. John's Mũkarara kangĩ mathaa 4 rũcinĩ. Mathiko marũmĩrĩre gwake mũciĩ Kĩhuro Village
Murang'a County. Monica Gathoni Maina kwa Mathayo. Nimukomenyithio giko kamera wa guikaraja wa motomoro ni mwore watigire ing'ang'a giteru na wajiko kana wa hake mutumia botigire mwari mo Peter Karaja gashiri